Kurerikana ati ni ndereba wa Tuktuk waiyite Tuktuk ino muthi wa kana kiumia kihituku na thutha ucio kumirutania icunje niguo ndikamenyekane. Nituranyitirwo ni mumako muno ni kuona ni ndereba umwe witu uria tukoretwo tukirutania wira nake na tutira expectaga no akorwo ariwe wiyite Tuktuk iyo twagari kumifuata na unfortunately tutia mekire kumiona on that night, and then the following day on Friday nitwa hoire utaithio wa CID although ona kana nitwagia na rita no horoci wa kumerika ba nitwakora nigite no horoci wa gutemango na kurumirira wici ucio ari othe mahuthagira barabara ngurani kaunti-ini ino ya Kiambu makimenyithio na macongirira icunje cia Tuktuk ino ironekanire mwena wa Juja. Ni undu utumite maabitha ceceni ya borithi ya Juja mahurirwo ndebe ni undu wa wirutaniria wao wa gwethana na mwikuiro wa wici wa ngari ino muthemba wa Tuktuk. Niturai no teithio wa DCIO wa Juja ni undu wa cooperation iyo niturahotire kurikava Tuktuk iyo. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.